umetuhifadhi katika uwepo wako Mfalme. Tunakutukuza maana wewe ni Mungu, tunakutukuza maana wewe unastahili Bwana. Netwagotea Mwathani na tugagotire Ngai ũngĩ tawe. Tũmbararie tũnua twitũ na nĩgetha tũkombararie Jehova, nĩ tondũ Jehova nĩ ũtũhete ũgima wa mwĩrĩ, nĩ ũtũhete Jehova mĩhũmũ Mwathani kũrĩa angĩ matangĩhota gũkombararia Ngai, but you have given us dear Lord. Nĩtwagotea Jehova Mwathani, nĩtwakombararia nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩiganania nawe kĩroko kĩa ũmũthĩ. We bless you, dear King of all glory. Jehova Ngai nĩtwakwĩnyihĩria, nĩtwakombararia nĩ tondũ wewe Ngai. Nĩtwakũgatha Ngai witũ na nĩtwagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Mwathani. Nĩtwoka mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩatha Ngai witũ tũkĩhera mehia maitũ mothe. Mwathani ũngĩtũrora nĩtũthiĩte na njĩra itangĩgũkenia tũrekere, ũngĩtũrora nĩtwarĩtie maũndũ matangĩgũkenia Ngai witũ tũrekere, kinya maitho maya ũtũhete no tuonete maũndũ matangĩgũkenia tũrekere Ngai witũ. Mĩarĩrie-inĩ itũ na mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ Ngai witũ nĩ kũrĩ na maũndũ ũratũcukĩra Ngai ithe witũ mwega, na nĩkĩo rĩu tũrakũhoya na tũgagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Jesu, wĩtĩkĩra tu gũtũrekera Mwathani, wĩtĩkĩra tu gũtũthambia na thakame ya Jesu Kristo, na nĩkĩo twĩtĩkĩrĩke harĩ we Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩtũgũgũthagatha Ngai witũ na tũgũcokerie ngatho tondũ ũikaranĩtie na ithuĩ kiumia kĩu kĩrĩkĩtie kũhĩtũka Mwathani. Ũtũmenyereire mogwati-inĩ ma mĩrimũ ona ma mĩthemba ĩngĩ mĩingĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ ũtũrathimĩte Ngai ithe witũ wa matu-inĩ kiumia gĩkĩ tondũ nĩ ũtũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. We nĩwe ũtũhete nguo iria twĩhumbĩte Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. We Ngai ithe witũ wa matu-inĩ wĩtĩkĩrĩte gũtwarana hamwe na ithuĩ, ũtũgitĩire na ũtũmenyereire Mwathani na ũtũtongoretie. Nĩtwambararia rĩĩtwa rĩaku Ngai na nĩtwatũgĩria rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Nĩtũrenda kumbũra gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe, tondũ gatagatĩ ka maũndũ mothe Mwathani nĩtũkuonete wĩtĩkĩrĩte tu ithuĩ ehia kũrutithania wĩra hamwe na ithuĩ. Nĩkĩo tũraumbũra gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe, na tũkauga ngumo ndogoci gatagatĩ ka maũndũ mothe Ngai witũ irotuĩka cia gũgũcokerera. Nĩkĩo twambararia rĩĩtwa rĩaku Mwathani, twauga wĩ mwega, twauga wĩ mwĩhokeku, tondũ wega waku nĩtuwonete Ngai, wĩhokeku waku nĩtuwonete Mwathani. Nĩkĩo tũrambararia rĩĩtwa rĩaku na tũkauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Kĩroko kĩega Ngai ithe witũ wa matu-inĩ rĩu tũragwĩta, tũkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru Mwathani, twĩna mabataro mwanya mwanya. Gatagatĩ gaitũ no gũkorwo kũrĩ andũ marwarĩte, twakũhoya wĩtĩkĩre kũharũrũkia ũhinya waku wa kũhonania igũrũ rĩao Mwathani. Gatagatĩ gaitũ no gũkorwo kũrĩ andũ Mwathani matarĩ na thayũ kũrĩa mĩciĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ na kũrĩa marutaga mawĩra na mabiacara-inĩ. Twahoya thayũ rĩu umaga kũrĩ we Ngai, wĩtĩkĩre gũka gũtũtungatĩra tũrĩ hamwe ithuothe Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Gatagatĩ gaitũ no gũkorwo kũrĩ morĩtwo nĩ hinya Mwathani, nĩ tondũ wa nditi na makũmbĩ marĩa maramahũra Ngai ithe witũ wa matu-inĩ na mĩaki-inĩ marathiĩra. Twakũhoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Jesu, wĩtĩkĩre gũka Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũmatungatĩre na guoko gwaku kwĩna hinya Mwathani. Gatagatĩ gaitũ no gũkorwo kũrĩ andũ marĩ na mathirĩ Mwathani, nĩ maremetwo nĩ kũrĩha Ngai witũ na nĩ mahinyĩrĩirio ngoro nĩ mathirĩ macio. Nĩ tũragũthaitha rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Jesu, wĩtĩkĩre gũka Ngai ithe witũ wa matu-inĩ gatagatĩ gaitũ ũtungatĩre na acio Mwathani. Igua mahoya maitũ Ngai, igua mathaithana maitũ ithuothe Mwathani. Kũrĩ ihoya mũndũ arakũhoya rĩrĩ ihitho-inĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, ĩtĩkĩra Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Jesu kũigua ihoya rĩu na kũmũhingĩria Mwathani. Na tũgĩcoka gũkũ mũthenya wa Sunday tũgakorwo na ũira mwerũ Mwathani atĩ we wĩ Ngai ũcokagia mahoya Ngai ithe witũ mwega. Nĩtũrakũhoya Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũgĩtũrore na tha ciaku Mwathani. Ithuothe Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ twĩ na mabatara mwanya mwanya Ngai witũ, na nĩkĩo tũkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru. Ĩtĩkĩra tu gũtungatĩra macio maitũ, ĩtĩkĩra arĩa mena mathĩna kũmaninĩra mathĩna, arĩa Ngai ithe witũ wa matu-inĩ manyihanyihĩirwo mongerere, arĩa matarĩtĩkĩra kũmahe Mwathani. Nĩ tweneana moko-inĩ maku Ngai witũ, tondũ moko-inĩ maku Mwathani hatirĩ kĩndũ hagaga na ndũnyihanyihagĩrwo Ngai. Nĩtwagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe kanitha waku mũtheru ũrĩa tũrĩũkaga kũ fellowship Ngai witũ, tũkambararia rĩĩtwa rĩaku na tũgakumia Ngai, na tũgacoka tũgakũrehera mabata maitũ Mwathani.
thengio nĩ tondũ wa kanitha wa Presbyterian Church of East Africa kuma head office Mwathani kũharũrũka nginya gũkũ tũrĩ Roco Church. Arĩa othe Mwathani wamũrĩte matungatĩre kanitha waku mũtheru, tũngĩkũhoya ũmahe ũũgĩ, ũmenyi na ũtaũku Ngai witũ. Ũcoke Ngai ithe witũ wa matu-inĩ wĩtĩkĩre kũmaiyũria na roho waku mũtheru Ngai witũ, na nĩgetha matware kanitha na njĩra ĩrĩa wee ũngĩenda ũtwarwo Ngai ithe witũ mwega. Igua mahoya maitũ Ngai, igua mathaithana maitũ. Tũkĩhoera kanitha wothe mũgatherũka kũrĩ ũrĩ Mwathani, atĩ ũreke Ngai ithe witũ wa matu-inĩ riri waku Mwathani wonekage thĩinĩ wa makanitha maitũ, na wona weka ũguo Mwathani ngumo na ũgooci rotuĩke cia gũgũcokerera. Mũbũrũri witũ Mwathani no ũrona ũrĩa gũikaire, nĩkũgĩte ngarari haha na harĩa hangĩ Mwathani, nĩkũgĩte ũteti haha na harĩa hangĩ Ngai, na rĩrĩ ti rĩa mbere Mwathani wanatũringia rũĩ rũrũ. Ona rĩu tũragũthaitha wĩtĩkĩre gũtũringia rũĩ rũrũ Mwathani rwa ũteti. Tũragũthaitha wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ wa matu-inĩ kũhoreria tũnua twa ateti arĩa mangĩakia mwaki, ateti arĩa mangĩhũrithania bũrũri, horeria tũnua twao Ngai, na arĩa Mwathani mena wendi mũũru ĩtĩkĩra kũmaingata arĩwe Mwathani. Bũrũri ũyũ Ngai ithe witũ wa matu tũrenda kweneana moko-inĩ maku, na nĩgetha ũtũtungatĩre Ngai ithe witũ mwega. Na wona weka ũguo Ngai witũ, nayo ngumo na ũgooci rogũcokerera. Nĩtũkũnengerana ciana citũ moko-inĩ maku Mwathani, angĩ me kũraihu, angĩ me gũkuhĩ, angĩ nĩ anini, angĩ nĩ akũrũ Mwathani, othe matungatĩre Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, nĩgetha na ithuĩ ndungata ciaku ngoro citũ igĩe na hinya, na tũmenye ti itherũ no tũratũrũmbũria Ngai ithe witũ mwega. Nĩtũrakũhoya rĩu Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwagũcokeria ngatho tondũ nĩũtũhete service ĩno Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũtungatĩrwo. Tũrahoyanĩra rĩrĩa Ngai ithe witũ wa matu-inĩ wamũrĩte marutĩre kĩgongona wĩra, ĩrĩa Ngai ithe witũ wa matu-inĩ makwenda ũũgĩ mahe ũũgĩ. Twaneana mũhunjia moko-inĩ maku, mũtongoria twamũneana moko-inĩ maku, na mũndũ wothe ũkũ-perform thĩinĩ wao teno Ngai witũ. Twahoya roho waku mũtheru ũtuĩke wa kũmũtungatĩra, na nĩgetha ahote gũtũtungatĩra. Twakũhoya ũguo Ngai witũ, twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtũigua na twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtũhingĩria macio, nĩ tondũ mothe tũrahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũguo Jesũ Kristo mũhonokia witũ. Ihoya rĩa Mwathani ithe witũ ũrĩ igũrũ, tũreka gũkũ igũrũ, tũhe mũthĩrĩci cia ũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ, tũrĩa twahagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Mahinda maya tũkũigua tũkĩrathimwo na nyĩmbo, na tũkwanjĩrĩria na praise team. Namaguru mao, namatongoragia.
amone tiekogerera njĩra ciaoge na magũrũ mao matingĩthirũka. Gũkũrũmĩrĩra tondũ kiugo-inĩ gĩaku ũnjĩrĩte. Jesũ wendwa wakwa ũnyitĩte guoko, nĩnjũĩ wega atĩ nĩhoteka, nĩkĩo nduĩte itua gũkũrũmĩrĩra tondũ kiugo-inĩ gĩaku ũnjĩrĩte. Atĩ njĩra cia thingu nĩcirũngagĩrĩria na makinya mao nĩmatongoragia. Amonetie kũgerera njĩra ciaoge na magũrũ mao matingĩthirũka. Atĩ njĩra cia thingu nĩcirũngagĩrĩria na makinya mao nĩmatongoragia. Amonetie kũgerera njĩra ciaoge na magũrũ mao matingĩthirũka. Ciĩranĩro ciaku wene warũmĩire Roho Mũtheru ũkĩnjĩra atĩ nĩarĩtongoragia na nĩatũmaga ngoro na hinya ndaririkana ciĩranĩro ciaku. Atĩ njĩra cia thingu nĩcirũngagĩrĩria na makinya mao nĩmatongoragia. Amonetie kũgerera njĩra ciaoge na magũrũ mao matingĩthirũka. Atĩ njĩra cia thingu nĩcirũngagĩrĩria na makinya mao nĩmatongoragia. Amonetie kũgerera njĩra ciaoge na magũrũ mao matingĩthirũka. Atĩ njĩra cia thingu nĩcirũngagĩrĩria na makinya mao nĩmatongoragia. Amonetie kũgerera njĩra ciaoge na magũrũ mao matingĩthirũka. Thank you. Praise team. Mahinda maya tũgũkorwo na Baraka District, members of Baraka District tũke tũgathe Ngai na Esther Kamindo eharagĩrie. Rwĩmbo 354.
Mwathani agocwo. Mwathani agocwo ringi. Njika uguo korwo ni uranyona. Njitagwo Esther Kamido na ndi muhonoku. Nĩ igana maingĩraga YouTube. Ũngĩenda kũnyona no ũthiĩ YouTube ũcarie Esther Kamido. Nĩ ũkuona nyĩmbo ciakwa na ũririkane kũring hau ha gũ-subscribe. Ndĩrenda gũcoca Ngai na rwĩmbo rwĩtagwo ti hinya wakwa. Ĩra ũcio ũngĩ ti hinya waku. Ti hinya wakwa ũnginyĩtie haha no nĩ tha cia Ngai cinginyagĩrĩra. Mwathani agocwo. Iginyetie haha, tioge wakwa uginyetie haha, nitha ciaku iginyagirira. Kenada tukeine nakio, ita cieha tukeine nacio, na torubeta twi mwena ũrĩkũ, ndũmwambararia nĩ Jehova Nisi. Kenada keha tukeine nakio, ita cieha
amũrathime. Mahinda maya tũkũhe men choir. Ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema, ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana. Tensi number 52. Mwokozi
Iende mbele Injili, iende mbele, iende mbele Injili ya Yesu, iende mbele, iende mbele Injili, iende mbele, iende mbele Injili ya Yesu. Ndio maana sisi iende mbele, ndio maana Ebeneza,
mahinda maya tũkũrũnga maitho othe na igũrũ tũtuĩke a kũgoca Ngai. Praise team. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwihariirie kugoca Ngai. Iro cio kigoco ni irio cia Ngai. Koguo umuihurire ahune. Ithe tigwa andu a Ngai. Tempo ya igana ria 30 oguo. Piga Bwana Yesu makofi mazuri sana. Bado. Okai wa mana wa wendo ne wagereire kugocwo. Okai wa mana wa wendo ne wagereire kugocwo. Okai wa mana wa twano ne wagereire kugocwo. Okai wa mundu ne wagereire kugocwo. Hallelujah.
Mahinda maya tũkũigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ marĩa twĩnamo na kũnyitwo ũgeni ya registrar. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Reke njigue imeni njega. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Amen. Amen. Marĩtwa makwa nĩ Elda Kuria, ngahonoka na ngenda Jesu akoretwo mũrĩithi mwega, akarĩithia ngoro yakwa na akamĩtungatĩra. Nĩngwenda kuoya ihinda rĩrĩ kũmũnyita ũgeni inyuothe thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Awa. Tũgakena nĩ kũmuona na tũgatũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ waku we ũgĩire na kahinda ga gũka, na tũgetĩkia Ngai atĩ ndũkuma gĩikaro gĩkĩ ũrĩa ũkire, no nĩ ũkuma na kĩrĩa Ngai akũharĩrĩirie. Mũigue mwĩ karibu sana na mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. No ngwenda kuoya ihinda rĩrĩ kũnyita ũgeni arĩa matũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngũria na gĩtĩo mũno wakorwo wĩ mũgeni wĩtĩkĩre kũrũgama nigetha tukũnyitie ũgeni. Kama wewe ni mgeni simama. There are several, let's appreciate them. Thank you so much our visitors. Nitũgũtũma deacons, nitũkwenda kũmũtũma kũrĩ ageni acio. Ikarai mũrũgamĩte ageni itũ, ona arĩa me mwena ũyũ nĩtũrũgame ũguo. Kũrĩa igũrũ ona kuo kwĩna mũgeni, koguo nĩ ngũria deacons kana choir member. We have several visitors in the balcony. Ageni itũ nĩtũkwenda kũmenyithia atĩ nĩtwendete ageni mũno thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ wa PCA Karatina. Wakorwo mwĩ gũkũ gũikara nĩtũkũmũria na gĩtĩo mwĩyandĩkithie wabici-inĩ citũ cia kanitha nĩ the next building, na wakorwo mũtwĩ gũkũ gũikara nĩtũkwenda kũmũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Arĩa twĩ gũkũ thĩ no tũikare ageni, arĩa me kũrĩa igũrũ tũikare tũrũgamĩtie ũguo, na nĩtũkwenda gũtũma deacons kũrĩ inyuĩ. Nĩtũmahũrĩre irũhi rwega. Thank you so much our visitors. We love visitors and may God bless you so much for being with us this morning. No tukwenda kũnyita ũgeni arĩa maratwĩrorera thĩinĩ wa ng'enda cia mĩtambo cia Facebook, ona inyuĩ harĩa mũratwĩrorera, ona inyuĩ mũigue mũrĩa nyite ũgeni mũno, na tũgetĩkia atĩ Ngai no ekũmũcerera o harĩa mũratwĩrorera mũrĩ. No ngwenda kuoya ihinda rĩrĩ kũnyita mũhunjia witũ wa ũmũthĩ, Evangelist Peterson Gacheru. Karibu sana Evangelist. Evangelist Peterson Gacheru niwe mũhunjia wa parish ĩno itũ ya Karatina, na nĩ atungataga ta elder thĩinĩ wa district ya Mount Zion. Onake tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Karibu sana elder. Nĩ ũkũgĩa na ihinda rĩega rĩa kwaria kiugo kĩa Ngai. Mũthenya ũmũthĩ tũratongorio nĩ district ya Baraka district, naguo mũthenya wa Sunday tũgatongorio nĩ district ya Shunem. Koguo Shunem twĩharĩrie gũtongoria service ciere mũthenya wa Sunday. Thĩinĩ wa ushering mũthenya wa Sunday ĩno ĩroka tũgakorwo na district ya Shalom thĩinĩ wa Gĩthũngũ na kĩo Gĩkũyũ district ya Tumaini. Na ushering nĩ open to all members in the district, na koguo ũngĩenda gũtungata no kũmenyithia elder thĩinĩ wa district yaku. Mahoya ma district no marathi na mbere, na district cigũthoma tao. District cigũthoma tao mũthenya wa Wednesday twĩna district icio cierĩ gũkũ kanitha-inĩ.
Muthenya wa Thursday twina district icio cierĩ gũkũ kanitha-inĩ. Muthenya wa Friday twina district ciganona na icio inya cithomaga gũkũ kanitha-inĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ. District ya Mount Zion ithoma kwa Mr. Mashira nĩ harĩa Mũthũa. Peniel nĩ gũkũ kanitha-inĩ. Shunem igathoma kwa Mary Maina ni Pakoni area. Not to the other slide. Nayo Tumaini igathoma harĩa Blue Valley kwa AP Chapel. Shalom igathoma Mũthũa. Nayo Bethlehem igathoma ya Cairo. Silom nituko tukimumenyithia kuria igathoma. Nitukuria members tuitikire guthima hoya ma district nigetha to support district citu na elders ya maratungata ku. Na ungikorwo wi member wa kanitha witu na nduru weyandikithia itikira kuyandikithia thiini wa wabici citu cia kanitha. Registration ithia na mbere o muthenya wa Sunday nigetha uheo district na nigetha kanitha ihote gugutungatira wega. Kimenyithia kiu kingi ni ati irathi cia church school no cirathi na mbere na turoria ciana aria mena ciana cia miaka 3 guthi na iguru. Twina irathi ciana icio na kirathi kia baby class gikoragwo kuria Commonwealth Guild na kio kirathi kia middle class ni 7 to 9 years gikoragwo guku iguru wa wabici ya mutungatiri na kio senior class gikoragwo iguru wa kanitha ya youth. Na koguo tunea ciana icio nigetha tucithomithie kiugo kia Ngai. Kimenyithia kiu kingi ni kuma gwĩ desk ya evangelist wa parish na ni aramenyithia aria othe marenda guthoma kirathi. Kirathi kiu ni kirathi na mbere na githomagwo every Wednesday kwambĩrĩria thaa 11. Uke na karamu na buku na Bible. Angĩkorwo ndũrĩ full member na no wende gũbatithĩrio mwana kana gũcokio gĩathĩ-inĩ ni turakũria na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũka kirathi kiu kwambĩrĩria mũthenya wa Wednesday. Twina ngatho kuma gwĩ family ya Elder Samuel Kimiro ni maracokia ngatho ni support ĩrĩa mwamaheire hĩndĩ ya retirement ceremony yake na magacokia ngatho na makauga Ngai amũrathime na mwĩke wega na makaheana thanksgiving offering to the glory and honor of our God. Nĩtũkwanĩrĩra ũhiki nĩ mũkwanĩrĩrwo na mũkamenyithio atĩ Wellington Kĩgwa Gathũngũ na mũtumia wake Rebecca Njoki Kĩgwa andũ a mũciĩ wa PCA Siloam Church location ya Karatina Worship Michael Gatia nimekwenda kwandĩkithia na kũrathimirwo ũhiki wao. Kũikorwo kũrĩ mũndũ ũĩ kĩgiria kĩngĩgiria andũ acio maikithanio ta ũrĩa arĩguo mũtugo wa Kristiano kanitha-inĩ wa Kristo ndĩagĩrĩirwo nĩ kumbũra ũndũ ũcio na wĩkĩrwo kĩhoto. Kwaga kĩgiria andũ acio nĩ makaikithanio mweri 1 wa Oktoba mwaka ũyũ tũrĩ mũthenya wa Friday thaa 4 cia kĩroko kanitha-inĩ wa Siloam. Ũhoro nĩ ũkwanĩrwo maita matatũ makanitha-inĩ mothe thĩinĩ wa parish. Marũa maya macokio kwĩ mũtungatĩri wa parish thutha wa kwanĩrĩrwo. Rĩnĩ ũrĩanĩra rĩa kerĩ ũmũthĩ kwĩ mweri 19 wa September 2021. Ngai arorathima ndungata icio ciake cieterere kũikithanio guo. Nĩ niĩ ndungata ya Mwathani hamwe na inyuĩ Reverend David Chege. Twina vacancy ya secretary wa kanitha, accounts clerk ucio nĩ wĩra ũmwe na application ciagĩrĩirwo nĩ gũcokio mbere ya Tuesday ĩno ĩroka thaa 11. Marũa magĩrĩirwo nĩ gũcokio thĩinĩ wa wabici citũ cia kanitha kana wabici ya parish mbere ya mũthenya ũcio wa Tuesday. Kimenyithia kiu kĩngĩ nĩ arũme othe all men nĩ tũramenyithio nĩ gwakorwo na men prayer breakfast Saturday ĩno ĩroka na mahoya maya makoragwo marĩ o ithaa rĩmwe kwambĩrĩria thinacara na nuthu cia kĩroko na tũroria arũme othe reke twĩtĩkĩre gũka gĩthomo gĩkĩ gĩa Saturday ĩno ĩroka.
Kimenyithia kiu kingi ni twamenyithĩtie ũhoro wa project ĩrĩa ya arũme ya gũthondeka canopy kana shade nigetha rĩrĩa tũrarehe ibuku gũkũ kanitha-inĩ tũgakorwo tũtiraurĩrwo, na nĩtũrenda kũmenyithia kanitha atĩ nĩtũhotete kũ raise 140,000 na part of this money ciacangĩtwo nĩ district ya Utugi Men, na koguo no tũroria arũme othe wakorwo ndũonete your pledge na no wende gũtuĩka part of this project, no tũhũthĩre mbaca ici cia white kũheana kĩheo kĩu na nĩ gĩgũkinyĩra kanitha, na still no ũhũthĩre our M-Pesa paybill number, no under account nĩ mũwandĩke nĩ project ĩyo ya canopy. Na nĩ tũretikia Ngai atĩ wĩra ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩambĩrĩria soon nigetha tũrĩkie project ĩyo. Ndĩna kĩmenyithia kĩa mũico na nĩ tũkwanĩrĩra gĩkuũ. Twĩna kĩeha kwanĩrĩra gĩkuũ kĩa Rosemary Nyagũthiĩ Mũriũki. Rosemary Nyagũthiĩ Mũriũki nĩ member wa kanitha ũyũ witũ thĩinĩ wa district ya Jordan na nĩ ahurũkire mũthenya wa Friday, na nĩ tũkũria kanitha reke tũrũgame na family ĩno kahinda gaka karitũ gaka mehereirwo nĩ ũmwe wao. Nĩ tũramenyithio mahoya makambĩrĩria mekwambĩrĩria ũmũthĩ kwao mũciĩ kwambĩrĩria thaa 10. Kwao mũciĩ nĩ just a few meters from the church kwa mbarĩ ya Maribe, na koguo reke tũrũgame na family ĩno kahinda gaka karitũ. Mũthenya wa mathiko tũtimenyithĩtio na twamenyithio nĩ tũgũkorwo tũkĩmenyithia kanitha mũthenya wa mathiko. Mũico pio no tũraririkanio nĩ committee ya health. Thĩinĩ wa kanitha witũ nĩ tũrĩ committee ya health na nĩo muonaga makĩmũthima temperatures harĩa nja na maka make sure no aheo kandi ya gĩtĩ kĩrĩa gũikarĩra. No maratũririkania atĩ tũthiĩ na mbere na kwĩgita na mũrimũ, na arĩa matathecetwo njanjo metikire gũthecwo tondũ njanjo ciĩkuo thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ. Na nĩ tũkũmũria na gĩtĩo, reke gĩthomo gĩathira reke mũndũ aumire mũrango ũrĩa ũmũkuhĩrĩirie, na kandi ĩyo tũkũhete reke twĩtĩkĩre kũmĩ-drop. Twĩna drop points tũkiuma nĩgetha kandi ĩyo ĩtuĩke ya gũsanitizwo, na harĩ andũ marakorwo makĩinũkia kandi icio no nĩkĩ mahĩtia, in case ũinũke nayo ĩtĩkĩra gũtũrehera the following Sunday kana in course of the week nĩgetha kandi ĩyo ĩgatuĩka ya kũhũthĩka mũthenya wa Sunday. Ũcio nĩguo mũico wa manĩra maitũ mũthenya ũmũthĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ hĩndĩ ĩngĩ ya kũhoera ciana citũ na kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie, na tũgũtongorio nĩ Elder Elizabeth Moche. Retwa nĩ Elizabeth ngĩma wa mũcia Jesũ nĩ mwathani na onoketie na akahe kĩrĩgĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Kai tũrũgame na igũrũ nĩgetha tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, waciarwo mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ nĩ ariũkire, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkwacithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathorĩko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Ngai tũhoe tondũ wa ciana, nĩ tũragũtĩĩa Mwathani, tũgagũcokeria ngatho mathaa maya. Nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũtũhete iheo nyingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ, tũkorwo gĩtũtungatĩra no gĩtuĩka wega Jehova Ngai. Na rĩu rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tũkĩte gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩheo gĩa ciana iria ũheanĩte thĩinĩ wa congregation ĩno ya Karatina, arĩa me gũkũ ona arĩa marĩ nja ya gũkũ Jehova Ngai.
nĩ tũramataga kĩgongona-inĩ gĩaku rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ, tũkĩhoya Ngai ũthiĩ na mbere na kũmatungatĩra, thiĩ na mbere na kũhe aciari ao maũndũ indo iria ciagĩrĩire, na nĩgetha ciana ici ituĩke cia gũkũra wega Mwathani. Tũragũcokeria ngatho Jehova Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ ndũramagĩra kĩndũ thĩinĩ wa mĩciĩ yao, na nĩgetha Ngai Ithe witũ ciana ici ituĩke cia gũkũra physically, ona ituĩke cia gũkũra spiritually, ona emotionally Jehova Ngai. Tũgakũgoca na tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ tũrehaga ciana thĩinĩ wa kanitha ĩno na tũgacithomithia thĩinĩ wa church school. Tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa arutani a church school arĩa marutaga wĩra mũritũ mũno wa kũhota gũtwarithia ciana icio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ona makamathomithia ũhoro wa kiugo gĩaku Jehova Ngai, na nĩgetha Ngai Ithe witũ makegwatĩra, na nĩ tũĩ atĩ gũtirĩ hingo gĩkauma thĩinĩ wao ona makũra. Tũgakũhoya Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ wa ciana ici Mwathani, atĩ Ngai Ithe witũ ũtuĩke wa gũcihe ũhoro wa gwathĩka, ona ũhoro wa gũthiĩ na mbere na gũkũmenya wega na gũgũtungatĩra. Tũraciĩthiũrũrũkĩria na thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ, tũkametĩria rũirigo rwa Roho waku Mũtheru Jehova Ngai, atĩ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ matikae gũgatuĩka kũnyitwo nĩ maũndũ marĩa maranyita ciana ihinda rĩrĩ. Nĩ tũraregana Ngai Ithe witũ na ũnyui wa bangi, ũnyui wa thigara, ũnyui Ngai Ithe witũ wa ndawa cia kũrebia na maũndũ mangĩ maritũ marĩa marakora ciana Jehova. Tũkaregana Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ũhoro wa ciana kũnyitwo kĩa hinya, ona ũhoro wa ciana gũtrafikwo Jehova Ngai. Nĩ tũraregana naguo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũiguĩte maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere thĩinĩ wa ciana, ona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Jehova Ngai. Tũgakũhoya Ngai Ithe witũ ũgitĩre ciana cia bũrũri ũyũ, na nĩgetha magatuĩka atongoria anene a rũciũ Jehova Ngai. Tũratia Ngai Ithe witũ cioneki iria thĩinĩ wa ciana itigatuĩke cia kũragwo, no ituĩke Ngai Ithe witũ cia gũkũra ona gũkinyanĩra. Arĩa mangĩenda gũgatuĩka ahunjia kiugo gĩaku Jehova Ngai, ũtuĩke wa kũmahe. Arĩa marenda gũgatuĩka Jehova Ngai arutani anene, ũtuĩke wa kũmahe Jehova Ngai. O kĩrĩa mwana angĩenda gũgatuĩka Mwathani-rĩ, tuĩka wa gũkinyanĩria ũndũ ũcio nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Twerekereria harĩ we Ngai tũkĩmenya acio nĩo Ngai Ithe witũ tũratungata nĩgetha magatuĩka gũtungata thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku. Twagũtĩĩa na twauga wĩ mwega. Na arĩa othe Ngai Ithe witũ mahoyaga ũhoro wa kũmahe ciana makĩria ona thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Jehova Ngai, twarekereria Ngai Roho waku Mũtheru atuĩke wa kũmakinyanĩria ũndũ ũcio, na weka ũguo Mwathani ngumo na ũgoci irogũcokerera. Twatiganĩria harĩ ona mathaa maya tũkĩenda gũtungatĩrwo nĩwe, nĩ tondũ na ithuĩ tũrĩ ciana ciaku Ngai na no tũbatairio nĩwe. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa wĩtĩkio twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Nĩ hĩndĩ ya kũthoma mathoma maitũ marĩa twĩnamo mũthenya wa ũmũthĩ. Ithoma rĩa mbere rĩ kuma Luke 2 kamũhari ga 25 kinya 35 nĩ Ann Kagera. Ithomo rĩa kerĩ rĩ kuma Aroma 5 kamũhari 1 kinya 5 by Elder Esther. Mwathani agocwo. Nĩ ithoma rĩa mbere rĩrĩa rĩrauma Luka 2 from 25 to 35. Mũthomi nĩ Ann wa Kagera. Kei tũtwarane hamwe. Na rĩrĩ nĩ kwarĩ mũndũ watũire Jerusalem wetagwo Simeon, nake arĩ mũthingu na mũigua Ngai, na nĩ atanyĩte hĩndĩ ĩrĩa Aisiraeli makanyamarũrwo, na Roho Mũtheru arĩ hamwe nake. Na mũndũ ũcio nĩ aguũrĩirio nĩ Roho Mũtheru atĩ ndagakua atonete Kristo ũrĩa wa Mwathani. Nake agĩtonya hekarũ ya Ngai arĩ na Roho Mũtheru, na rĩrĩa aciari a kana kau Jesu magatwarire hekarũ ya Ngai thĩinĩ nĩgetha mageke kũringana na mũtugo wa watho-rĩ, hĩndĩ ĩyo Simeon agĩkaiyũkia moko-inĩ make akĩgatha Ngai akiuga atĩrĩ, rĩu Mwathani
nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro niĩ ngombo yaku thiĩ na thayũ o ta ũrĩa wanjĩrire, nĩ gũkorwo maitho makwa nĩ monete ũhonokio waku ũrĩa wathondekire mbere ya irĩndĩ ciothe, nĩguo ũtheri wa kũguũrĩrio andũ a ndũrĩrĩ o na riri wa andũ aku a Isiraeli. Nao ithe na nyina nĩ magegaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maririo nĩ ũndũ wako. Nake Simeon akĩmarathima akĩĩra Miriamu nyina atĩrĩrĩ, kana gaka nĩ gatuĩtwo ga kũgũithia o na gũũkĩria andũ aingĩ a Isiraeli, ningĩ gatuĩke kĩmenyithia kĩrĩa kĩrĩtendagwo. O na rĩrĩ, rũhiũ rwa mbaara nĩ rũgagũtũrĩkia ngoro we mwene, nĩguo meciria ma ngoro nyingĩ maguũke. Mwathani arathime ithoma rĩake itheru, nakĩo kiugo gĩake kĩgocwo. Mwathani agocwo. Ithoma rĩa kerĩ riumĩte ibuku rĩa Aroma 5 mũhari wa 1 nginya 5, na namba ya gũtara nĩ 1278 na nĩ tũgũthoma. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, kuona atĩ nĩ tũtuĩtwo athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, nĩ tũikarage o tũiguaine na Ngai nĩ ũndũ wa kũiguithanio nake nĩ Mwathani witũ Jesũ Kristo, o ũcio ningĩ watũmire twĩtĩkĩrio tũkinye wega-inĩ wa Ngai o harĩa tũrũngiĩ rĩu na njĩra ĩyo ya wĩtĩkio. Nĩ tũkĩrahagĩre wĩrĩgĩrĩro ũrĩa twĩ naguo wa gũgakinya riri wa Ngai. Ningĩ ta ũguo wiki, no rĩrĩ, o na kwĩraha nĩ twĩrahagĩre maũndũ marĩa tuonaga ma thĩna, tũkĩmenyaga atĩ kuona thĩna gũtũmaga tũgĩe na kũũmĩrĩria, nakuo kũũmĩrĩria kũu gũtũmaga tũgĩe na gwĩkindĩra, naguo wĩkindĩru ũcio ũgatũma tũgĩe na wĩrĩgĩrĩro, naguo wĩrĩgĩrĩro ũcio ndũngĩgatũma mũndũ akehokokwo, nĩ gũkorwo wendani wa Ngai nĩ ũtirĩrĩirwo ngoro-inĩ citũ nĩ ũndũ wa gũikarwo nĩ Roho Mũtheru ũrĩa twaheirwo. Amen. Rĩĩtwa rĩakwa nĩ Esther na Mwathani nĩ mũhonokia ngoro yakwa. Tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo rwa 333 mbuku ici njerũ nĩgetha tũnyite mũhunjia witũ. Mũrigitie haha rĩu nĩ Jesũ mũtangĩri atwĩraga moigwe mũgambo wake gũtirĩ rĩtwa rĩega ta rĩtwa rĩa mũhonokia, nĩtũgathe rĩtwa rĩake, nĩ Jesũ mũtangĩri
twathe rĩtwa rĩake nĩ Jesũ mũrigitũ. Tondũ ũcio rĩ, kuona atĩ nĩtũhetwo ũthamaki ũrĩa ũtangĩhota gũthingithĩka, nĩtũgiei na ngatho nĩgetha tũkĩrĩ onacio rĩ tũtungatagĩre Ngai na ũtungati o ũrĩa ũngĩmũkenia, tũkĩmwĩkagĩrĩra na tũkĩmwĩtigagĩra, amu Ngai witũ nĩ mwaki ũninanaga. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ ũtwenda na nĩ ũtũrũmbũyagia Mwathani. Ũtwĩtĩte kuma kona itiganĩte ũgatũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai. Nĩtwanyiha mũno nĩ tondũ Ngai ũtwĩtĩte hena gĩtũmi, hena rwĩga rũrĩa Ngai ũtũharĩrĩirie. Nĩ ihoya ritũ Mwathani, ndũkareke tume thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Baba tũtegwatĩire o mũndũ rwĩga rwake. Cokia meciria maitũ, ũmanyite mĩgwate, ũmerekerie kiugo-inĩ gĩaku Ngai. Ĩtĩkĩra Ngai tũtigatahwo nĩ maũndũ na iũndũ, no ĩndĩ reke Mwathani Jesũ tũgĩe na ũtaũku na kũnyita kiugo gĩaku, tũigue gĩgĩtwarĩria, gĩgĩtwĩkĩra hinya ona gĩgĩtũrũnga. Ũngĩtuona twĩna mehia Mwathani, tũtherie, twĩtĩkĩre ũthiũ-inĩ waku Ngai. Reke Roho waku Ngai acere, titorĩa anacera, ĩndĩ reke acere kũringana na kwenda gwaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia, amen. Tuikare thĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Amen. Gũkoragwo arĩ wega mũno rĩrĩa mũhunjia ageithania akona nĩ ageithĩkwo, nĩ aiguaga wega. Bwana asifiwe. Koguo rĩrĩa wona ũkĩoya guoko gwaku na igũrũ, he kaũndũ wĩkaga to tũhũ. Gũkuoya na igũrũ ũguo kauga amen, he kaũndũ wĩkaga, nĩ ũtũmaga nginya flow ya anointing ĩiguĩke ĩrĩho. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Peterson Gacerũ, na Jesũ nĩ ahonoketie na akahe thayũ ona kĩĩrĩgĩrĩro. He mũthuri mũrata wakwa rĩrĩa gũkwĩrĩtwo kũrũgame ageni, ndinona arũgama, gwĩtwo Mũriũki wa Mũgwerũ, na nĩ ndagĩkena nĩ gũkorwo wĩ hau. Thengiũ. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ kanitha witũ ũrĩ wothe wa East Africa, kana mweri ũyũ wa kenda, ũraria ũhoro wa gwaka andũ a Ngai. Ũhoro wa gwaka andũ a Ngai. Na makauga nĩ na gĩthũngũ ĩkauga to impact the world with the love of Christ. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo ũcio ũriganĩtie nake nĩ arigwo ũrĩa harauga, mwĩre a connect na rĩu sermon ĩrĩa Mwathani aheanĩte. Theme ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrenda kuga kana ĩrauga perseverance and hope in the day of opposition. Perseverance and hope in the day of opposition. Gũkirĩrĩria kana kũũmĩrĩria na kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro hĩndĩ kana na kũgĩa na mwĩhoko hĩndĩ
ya ngarari kana opposition tungiuga ki ni uregani hindi ya uregani hindi ya ndaheo kiugo kiega hindi ya mung'ethaniro ngwiciria gakiu ni kiagira makiria gukiririria na kugia na mwihoko hindi ya mung'ethaniro. Kaingĩ ithuĩ akristiano rĩrĩa twerwo tũgĩe na gũkirĩrĩria na tũgĩe na mwĩhoko, twĩragwo ũguo nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa tũigĩirwo mbere itũ. Maũndũ maingĩ tũgacemania namo maratuhinyĩrĩria, no tũkerwo o tũkirĩrĩrie tũkĩrĩgĩrĩra maũndũ mega mahanĩkĩke mbere itũ. Mũndũ ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, people need to become Christians and people need to be taught how to think, feel and act as Christian. Ati andũ nĩ merĩgagĩrĩra kana nĩ mendete gũtuĩka akristiano na nĩ mendete gũthomithio gwĩciria, kũigua feeling na gwĩka ta akristiano. Ũngĩciria ũhoro wa ciugo icio ithatũ nĩ cia bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũkristiano. Gwĩciria, kũigua na gwĩka. No macio mothe nĩgetha mahotekeke, no nginya tũngĩtuĩka a gũteithania, na gũteithania gwitũ nĩ rĩrĩa tũraheana kiugo kĩa Ngai. Tondũ rĩrĩa mũndũ arĩkia kũhonoka na atua na itua, no ateithĩrĩirio nĩ kiugo kĩa Ngai. Koguo ũguo nĩ kuuga atĩ rĩrĩa twahunjia kiugo na andũ metĩkĩra magarũrũka, nĩrĩo matuĩka akristiano. Ũguo nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ, andũ magarũrũka nĩ marenda gũkũra na gũtuĩka andũ ega thĩinĩ wa mũtũrĩre. Nĩngwenda tũhote gũthiĩ na inyuĩ thĩinĩ wa maandĩko manini ma kĩrĩkanĩro. Koguo ngĩkorwo nĩ ũrĩ na karamu na karatathi, no wandĩke nĩgetha ũhote gwĩthomera. Ibuku-inĩ rĩa Tito 2 mũraini wa 4 tũrathomithio tũkerwo atĩ nĩ wega atumia arĩa akũrũ mahote kũnyita atumia arĩa ethĩ na kũmathomithia. Gĩtũmi nĩ atĩ arĩa akũrũ mena experience ya mũtũrĩre, na arĩa nini nĩ hĩndĩ marakũra na nĩ mekwenda kuonererio. Na haha mũno ngoragwo rongoreria mũno kũrĩ atumia a Women's Guild, nĩ ũndũ wa nginya ibuku rĩanyu rĩa mĩũmbĩre nĩ rĩmuonetie atĩ nĩ mwagĩrĩire kũnyita atumia arĩa ethĩ guoko nĩgetha mahote onao gũkũra na matuĩke andũ a bata. Thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ gĩcigo gĩa kerĩ mũraini wa 2, that is 2 Timothy chapter 2 verse 2,
nake Paulo akinyita mundu gwitwo Timothy agiikarania nake na akimuthomithia nigetha nake akahota guthomithia angi, na wacio angi marathomithio ni Timothy nao mathomithie angi. Ati ni gacei ni gatarenda kubrekwo, kaundu kau gatiguthirira hari nie, gatiguthirira hari we, ona generation ino ona eri ingi guka ni guthie ithomithanĩtie. Aefeso 6 mũraini wa 4, maithe nao makerwo mathomithie ciana ciao. Father to train their children. Rimwe ithwe maithe ma ciana ndiũĩ kana nĩ gũtiganĩria twatiganĩirie ciana citũ, na nĩkĩo mĩthiĩre ĩrĩa marathiĩ nayo ĩtatariĩ ta itũ, nginya kũmwe tũkegwatagia generation na tũkegwatagia nginya technology. No nĩ ithuĩ tũrendwo tũikaranie nao na tũmonererie nigetha ona mangĩkora kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga matikoima. Thĩinĩ wa Mathayo 28 mũraini wa 20, Matthew chapter 28 verse 20, missionaries are to teach the nations everything Jesus commanded. Rĩrĩa arĩa maratambia kiugo kĩa Ngai nĩ magĩrĩirwo gũgĩtambia nama nigetha ũrĩa Ngai athanĩte gũkinyanĩre, ti ũrĩa o mekwenda. Na haha nĩ maheane na ũigĩrĩrĩki wothe, ona angĩkorwo members nĩ mekũra kana nĩ mekũingĩha, makinyanĩrie ũrĩa Jesu we mwene athanĩte. Mũraini wa ibuku-inĩ rĩa Ahibirania 3 mũraini wa 13 ukerwo all Christians are to exhort each other every day to avoid sin and to stir each other up to love and to good works. Rĩrĩa Mukristiano anyita ũrĩa ũngĩ guoko na njĩra ya kũmuonia either arĩ kuo kana nĩ atigarĩtie hanini akinye, he kũndũ agĩrĩirwo nĩ kuongerera hinya, he kũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrekebisha, hĩndĩ ĩyo ũramuonia hena kũrĩa erĩgĩrĩire, na hĩndĩ ĩyo wamũnyita guoko. Na haha ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtendaga kũnyitwo guoko, tondũ gũtirĩ mũndũ ũkinyanĩire ũrĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Nginya mũtungatĩri, nginya na moderator mũnene, othe nĩ twendaga kũnyitwo guoko, tondũ twambirwo tũhana o ta andũ na twĩna mwĩrĩ na thakame, na kũrĩ hĩndĩ ona ithuĩ tũiguaga tũrĩ thĩ kana tũrĩ down. No rĩrĩa twanyitwo guoko na twaigua he mũndũ ũratũmĩrĩria, nĩ tũiguaga tũkĩgĩa na hinya. Petro wa mbere mũraini wa 4 mũraini wa 10, Petro wa mbere gĩcigo kĩa 4 mũraini wa 10, 1 Peter chapter 4 verse 10, ũrerwo akristiano othe nĩ magĩrĩirwo kũhũthĩra iheo ciao gũtungata andũ arĩa angĩ. Rĩrĩa wahũthĩra watũmĩra kĩrĩa Ngai akũhete nigetha ũtungatĩre mũndũ ũcio ũngĩ,
no ore wa ngui ti kiria giatigara kana kiria uhuthirite gigathira ucoke uteithie ucio ngi ona no unyite kiria giaku kiega nigetha mundu ucio ngi umwambararie na hindi iyo ni urahunjia ngumo njega ya Jesu. Atumwo 18 muraini wa 24 nginya 26 hari andu metagwo Priscilla na Aquila. Andu acio reke thome wega. Priscilla and Aquila, on the spur of the moment, it seems, explained the way of God more accurately to Apollos. Nĩ ndungata cianyitanire na ikienda kwambararia ndungata ĩrĩa ĩngĩ na igithie imumenyereire wega nginya gĩtuĩka wa gũkinyanĩra wega nigetha matuĩke a gwĩtĩkia kiugo gĩkĩ kĩega kĩa Ngai. Ndina pointi itarĩ nyingĩ iria ndĩrenda tũhote gũtwarana na inyuĩ hamwe. Pointi ya mbere tũrerwo atĩrĩrĩ, ĩtĩkĩra kũmenya Jesu ũrĩa we. Discover who Jesus is. Discover who Jesus is. Rĩrĩa wetĩkĩra kũmenya Jesu ũrĩa we, haha ndaririkana hĩndĩ ĩmwe ndathiĩte mũkũrwa-inĩ na ndiarĩ mũhunjia, ndarĩ o mũyuthi, no tũkĩarangia na gatimu karĩa twarangagia nao hau na twaragia kiugo kĩa Ngai. Mũndũ ũmwe akiuga nĩ ekwenda kũhonoka. Orio ngĩmwĩra aturie maru na ngĩmũhoera. Ndamũhoera niĩ ndiamwĩrire nĩ kanitha ĩrĩkũ egũthiĩ. Mũthenya ũyũ ũngĩ tondũ no ndathire kuo nĩ ndacemanirie na pastor. Leo niĩ ndioi kana no kanitha yake kana no anaku, no twagĩcemanirie hau na pastor nĩ aramwĩra kana nĩ arera pastor nĩ arahonokire, no ndamwĩrire nũ wamũhoeire. No rĩu harĩ ndĩroka nĩ haha pastor arĩ na concern nũ wamũhoeire, na rĩu nĩ niĩ aroria nũ wamũhoeire. Waigua hĩndĩ ĩyo niĩ ndiarĩ mũhunjia na ndarĩ o kamũyuthi, no ũrĩa hakũhonoka nĩ ahonokire na agĩthiĩ na mbere na gũconfess Jesu kana gũconfess mehia make. No ũyũ pastor ena concern ya nũ ũramũhoeire. Tondũ rĩrĩ andũ matihonokaga nigetha matuĩke ta mũhunjia, andũ mahonokaga nigetha makovie Jesu. Na rĩrĩa twakovia Jesu character yake nĩ nyingĩ, no iria nini tũkũgweta haha. Twĩragwo Jesus is perfect. Ngai witũ nĩ mwega. Arĩ Ngai na agĩũka akĩhana ta mũndũ. Nĩ mũndũ ũrĩ wendo mũingĩ, nĩ mũndũ mwĩnyihia na nĩ mwathĩki, na nĩ ahotaga kwĩheana nigetha akue ithenya ritũ. Koguo niĩ kũmũhoera kana kwaga kũmũhoera gũtirĩ handũ hokanagia. Harĩa hena batarĩ nĩ amenyire Jesu ũrĩa we na akĩmũkovia na agĩtuĩka take.
Point number 2 iratwira atiriri, grow in relationship with God and others. Grow in relationship with God and others. Liria mundu etikia acoke ikare ari o wiki no are kura, no liria aumira kuri andu ari angi ni ekuhota gukura wega tondu kuri andu mararaniria na makagayana maundu maria o mundu ahetukire. Nikio Ngai atahotire kunyumba ndi nyiki, niki atakumbire we wi wiki, atumbire turi aingi nigetha tuhotage guteithania. Undu wa gatatu agakwira atiriri, develop maturity. Riu tondu ni urakura ri, ndirenda kuheana example na kana gagiciarwo maitho ni matwiraga kana gaka ni karagimara. Hari uhonokio ri, he maitho mangi ma kiroho ni matuonagia kana mundu uyu ni aragimara. Agikorwo kana karonekana maitho na gakamenyeka ni karagimara, then tugacoka tukenda guthikiriria ona kuona mitugo na kumwe tukambiriria gukera. Riu menya nduri kana, riu we mundu mugima, kana riu we menya no urakura. Nake mundu uri thiini wa kiugo kia Ngai ri, onake ni arendeka atige guikara atari mundu urakura. Ndenda kuga atia, atige guikara he kiugo kihuthagirwo gia Gikuyu ta kihuno. Ni kuga ati kihuno giticenjagia, giikaraga oro uguo, nawe ukoneka ati ni uracenjia ni undu wa mikire yaku ya maundu. Koguo maitho ona matu na meciria ni irenda kuona ugikura. Undu wa kana ukerwa atiriri, called to make disciples through discipleship. Liria muraraniria na mundu ucio ungi, ni ciugo cigana umutigagira cia kumukuria kiroho kana cia gutuma akuhakuhaniririe na Ngai. Ringi no ukorwo no warie ciugo 300, no hari ciugo icio 300 no hage kimwe tu kana igiri. Riu urerwo ni uigiriki witu ati riria turi na andu aria angiri, ugatigirira mundu ucio haria oima tiho ukumutiga ari, no amukuhakuhiriria hari Jesu nigetha athie na mbere na kwenda Jesu uyu muno. Riu he ihinda na muno ihinda-ini riri kanitha urathie ukiugaga ateti matige kuheagwo pulpit nigetha kigongona giikare na uthingu wakio. Na riu gukaiguika kuri na taaram ya andu makienda kugayukana. No uhoro wa mani atiriri, ithue tungiuga ati ni tugucafua kigongona kia Ngai, Ngai uria uri iguru no oke guthambia kigongona giake, tondu giki ti giakwa nie, ti kia mundu, giki ni kia Ngai. Na Ngai angiuka gugithambia gutire kiria kingi murigiriria. Namba 5 urerwa atiriri, practicing a committed lifestyle. Practicing a committed lifestyle. One kuonania atiriri, riria ithue turi a Kristiano ri, ona riria tutari thiini wa kanitha ri, he undu tukoragwo tukionania
ũhoro ũcio wa Ngai ũrĩ thĩinĩ witũ nĩ tũrahota kũũtwarithia na mbere. He karwĩmbo kainagwo, Mwathani ti makovokovo, mbura yoire kamwĩkĩra, na rĩrĩa riũa rĩaneneho kamũikia rungu rwa rĩrĩ. Atĩ ti rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa mathĩna tũreta Ngai mũno, aca, nginya rĩrĩa tũrĩ mawega-inĩ rĩ, onake Ngai nĩ tũbatairio nĩwe mũno makĩria. Ta rĩu hĩndĩ ĩno kũrĩ na korona, andũ nĩ mareta Ngai na hinya mũingĩ mũno, na tũkeraga Ngai etĩkĩre tũtuĩke matigari hau, na nĩ hagĩrĩire. Ona korona ĩngĩthira rĩ, ona rĩo nĩ twagĩrĩirwo gũikara o twendete Ngai. Ũguo nĩ kuuga atĩ ti mathĩna matũmaga tũgucĩrĩrio nĩ kwenda Ngai, nginya ona mawega no matũme twende Ngai. Wa gatandatũ ũrerwo atĩrĩrĩ, a transformed life. Rĩu tũgakorwo atĩ tũrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre mũgarũrũku biũ, mũtũrĩre ũrĩ na Ngai biũ, nĩgetha ona rĩrĩa tuoneka rĩ, arĩa andũ ndĩreraga tũgĩthoma nao, ũngĩkorwo ũrĩ thĩinĩ wa Ngai biũ rĩ, ona mehia no makũragĩre, makora makuona. Na ndĩramahe na example. He mũndũ ũmwe wakirire akĩigua nĩ anyota mũno, na akĩigua kamũng'aro kau egũthiĩ gũgetha harĩa athuri macemanagia kĩrabu, na arĩ mũhunjia mwega, no akĩona ndekũnyuĩra harĩa aya angĩ maranyuĩra, akiuga egũthiĩ na harĩa thĩinĩ. No rĩrĩa erire waiter amũrehere, akuĩte ũguo, rĩrĩa onire nũ arathiĩ kũhe, amwĩrire aca mũhunjia, ĩno ndigũkũhe, na gũkũ ndũngĩnyua teno. Rĩrĩa waiter amwĩrire ũguo, na wathuri arĩa mehithĩte take oka nyũmba kau makiuga, nĩ twarega mũhunjia, tũrerirĩria gũka gwaku na ũrerirĩria gũka kũrĩa tũrĩ, nĩ twarega, we ikara oroku, ithuĩ nĩkuo tũroka. Be transformed. Ĩngĩ tũkerwo learn sound doctrine. Learn sound doctrine. Thĩinĩ wa mĩtugo na mĩikarĩre ya ũngai. Na nĩ thengio nĩ ũndũ wa kanitha witũ, tondũ nĩ ũkoragwo ũhingũrĩte njĩra ĩno tũthomaga ĩtagwo ya TE. O mũndũ wothe nĩgetha ahote kwĩmenyera ũhoro wa Ngai, tondũ rĩrĩa twathoma na twataũkĩrwo Ngai ũrĩa we, meciria maitũ nĩ matigaga gũtukanio, tondũ twauma kanitha-inĩ twathiĩ nja nĩ tũgũkora mũtukanio wa mawĩtĩkio. Naguo mũtukanio ũcio wa mawĩtĩkio angĩ mageciria atĩ nĩguo mwega. Herere example hũthagĩra mũno, atĩ ũgakora ũkĩrwo atĩ no ũhotheire mbeca gatagatĩ ka magũrũ. No imagine mũhunjia akaramia magũrũ atĩ inyuothe mũkei mũhothere hau, atĩ nĩho hena irathimo. Njĩra ya Kristiano nĩkĩ kiumaga gatagatĩ ka magũrũ wĩcokerio nawe. Ĩngĩ ũkerwo atĩrĩrĩ, number 8, reach unreached people and group. Kũrĩ andũ matakinyĩrĩkaga, na kũrĩ andũ monekaga ta mekũraihu mũno,
character emwe njoyaga na niyo indeithagia nginya no tungati-inĩ wakwa. Njoyaga character ya ndagĩtarĩ rĩrĩa athiĩ gũthondeka. Either ndagĩtarĩ ũcio nĩ mũndũ mũrũme arathondeka mũtumia na mehingira karumu kao marĩ erĩ. Andũ arĩa mena gũkũ nja nĩ moragia mekwĩranaga atĩa. Akorwo rĩngĩ nĩ mũtumia arathondeka mũndũ mũrũme, andũ na gũkũ nja nĩ moragia mekwĩranaga atĩa. Rĩrĩa mũtungatĩri witũ andũ mathiĩ counseling ndakoragwo ahingũrĩte mũrango na nĩ mehingira, andũ nĩ moragia ekwĩranaga atĩa, mekwĩranaga atĩa. Character ĩyo yarĩ na Jesu rĩrĩa akorire mũtumia mũmaraya gĩthima. Even the Bible nĩ recordete akauga atĩ na andũ matioririe mekwĩranaga atĩa. So rĩrĩa watua gwĩka ũndũ na tiwe wĩtũmĩte nĩ Ngai wĩke, tiga kũmaka nĩ ũrĩa andũ mekuga. Mwathani arogocwo. Ona tiga kũmaka kana kũrĩ ũru ũkuona. Koguo angĩkorwo nĩ groove ĩyo ĩtangĩkinyĩrĩka na Ngai nĩ agũtũma kuo, he hĩndĩ twathire mission. Gĩcagi kĩmwe gĩtagwo Gĩthogoro kũrĩa mwena Evergreen. Na tũgĩthiĩ kũu ũguo nĩ matukanĩte na Aithĩramu aingĩ. No rĩu twagĩkinyaga gwa Aithĩramu ũkona kwambĩrĩria kũranio no kũingĩra gũkũ. No kũingĩra gũkũ twambire kũnyitana moko nĩgetha tũhoe. Kĩũria kĩu tũtikoranie rĩngĩ. Ũrĩa tũtũmire tũthiĩ na tũtigatigĩrĩre ona ũmwe. Na rĩrĩa twakinyire kuo arĩa marĩ mbere itũ nĩ maingatĩtwo nĩ Aithĩramu acio. No ithuĩ twathiĩ kuo twahoire nao na tũkĩrĩkia magĩtwĩra ũkagai o kaingĩ. Nĩkĩ? Kumbe igongona rĩrĩa twarutire rĩa kũnyitana moko rĩathire nginya igũrũ nake Ngai agĩthiĩ mbere itũ. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, harĩ andũ monekaga ta matangĩkinyĩrĩka. Na ndĩrenda kuga atĩ ta rĩu mwĩtĩkia ũmwe angĩcoka na thutha, ti aingĩ mendaga kũmũkuhĩrĩria tondũ maugaga nĩo ndarĩ na ũndũ wa kwĩrwo. No nĩ akinyĩrwo. We augage nĩ akinyĩrirwo, onawe wathiĩ kũrio nĩ Ngai ũkaugaga nĩ wamũkinyĩrire. Ĩngĩ ũkerwo atĩrĩrĩ, access wisdom. Access wisdom. Mwathani arogocwo. Kũrĩa tũngĩhota kwĩgĩra na ũũgĩ wa ma. Ona no tũthiĩ macukuru na tũheo degree iria ciothe iheanagwo nginya gũtuĩke atĩ gũtirĩ ĩngĩ ĩraheanwo. No ĩndĩ tũkorwo tũtirĩ na ũũgĩ ũrĩa wa ma. Tondũ ũũgĩ ũrĩa wa ma umaga thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Na nĩkĩo ndĩrenda kũmwĩra harĩ ibuku rĩrĩ ona wage kũrĩthoma ũikare ũrĩguũrĩtio ũguo gwaku nyũmba, kũrĩ ũndũ rĩkoragwo rĩkiuga. Ũrĩrutana harĩa bedroom, ũkĩ ũrĩigĩrĩre metha-inĩ gwaku, kũrĩ ũndũ rĩrakorwo rĩkiuga thĩinĩ wa rumu ĩyo. No ngĩmenya nĩ rĩrĩ hinya rĩrĩa andũ mangĩũka makuanĩtie maroho matiganĩte makore kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũhumbũrio ũguo gwaku nyũmba. Nĩrĩo ngĩmenya wĩra ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩu gĩkũrutagĩra wĩna kĩo gwaku nyũmba. Ũũgĩ wa ma tũwĩgwatagĩra kuma thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Nĩkĩo thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Timotheo wa kerĩ 3 kwambĩrĩria 15 na 16 rĩtwĩraga atĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩ kĩũhĩgagia. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩ gĩkanagia. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩ kĩrũngaga. O kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩ kĩhotaga kũmenyeria andũ ũhoro mwega wa Ngai. Twĩgwatagĩra ũũgĩ
kuhitukira kiugo kia Ngai. Na haha nĩ njugaga ũngĩkorwo nĩ ũreigua ndũrĩ na ũũgĩ mũiganu, na he kũndũ ũrahĩtũkĩra ũguo ũkonekaga to tangĩheo kanya tondũ ndũroneka ta ũĩ, endana na kiugo gĩkĩ. O acio marakuona ta gũtarĩ ũndũ ũĩ, no marĩcoka gũgũkinyĩra magĩkũria tũhe thiri ya ũrĩa ũreka, tondũ mũheani wa ũũgĩ niwe mwene kiugo gĩkĩ. Namba ĩngĩ ũkerwo atĩrĩrĩ, keeping accountability. Keeping accountability. Tarĩu ũmũthĩ ũyũ nĩnengerirwo pulpit ĩno thĩinĩ wa kanitha witũ, ithe tũtiũĩ ũrĩa mwene license ya pulpit nĩanengerire pulpit ĩno, no nginya ngĩe na ũigĩrĩrĩki, ti harĩ we no nĩ harĩ Ngai ũrĩa mweneyo. We no mũramati, no nake ũrĩa mwene pulpit ĩno rĩ nĩetereire, na no nginya onake anjũrie nĩ hingirie ũrĩa kũndũmĩte. Onawe thĩinĩ wa kiugo kĩrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ waku rĩ, no nginya ũgĩe na ũigĩrĩrĩki wakĩo. Ngai no akũhe position handũ ũgũtongoria kana kaũndũ ũgwĩka, no nginya ũgĩe na ũigĩrĩrĩki waho, tondũ mwene no akorwo ti mũndũ ũrĩ kũria, tondũ mũndũ no ũmũhenie, no Ngai arĩ igũrũ rĩ, thĩinĩ wa ihinda rĩake rĩ, in a given time Ngai nĩ agakũria, na ũndũ ũcio rĩrĩa ũkambĩrĩria kũrĩhio nĩ ũkagega ũkĩrĩhio. Na ũigĩrĩrĩki. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrerwo atĩrĩrĩ, understand your identity and the purpose. Understand your identity. Rĩu rĩ nĩ wĩũĩ, nĩ wĩtaũkĩtwo, korwo nĩ rĩrĩa twahotaga gũkuhanĩrĩria rĩ, nĩ ũngĩahutahutia mũndũ ũcio ũngĩ ũmũrie nĩ wĩũĩ. Kĩrĩa kĩmwe gĩtũgiaga nĩ kwaga kwĩmenya, no nĩ wega wĩmenye na wĩtaũkwo, tondũ rĩrĩ gũkorwo wĩ hau ũrĩ ihinda-inĩ rĩu, gũkorwo ndĩ haha ndĩ ihinda-inĩ rĩrĩ, njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩũĩ. Kwĩmenya ti gũkorwo njũĩ njĩtagwo Peterson Gaceru, no ndĩmenye atĩrĩrĩ niĩ njĩtainwo atĩa na Ngai. Position yakwa na Ngai rĩ ĩha. Nĩ njiguaga ta kũrĩ ũndũ twĩnaguo nake, na tondũ nĩ ndĩrĩgĩrĩire ũhoro wa muoyo wa tene na tene rĩ, ndeciria ũrĩa njĩtainwo na Ngai rĩ, nĩ ndĩreciria ndĩha harĩ igai rĩu Mwathani akahe. He kiugo rĩrĩa mũndũ aga kwĩmenya akoragwo ahana, tuhũthagĩra kiugo gĩkĩ ta street children. Try to imagine ũkorwo ũrĩ a street Christian. Tarora ciana icio ũrĩa ihana. Nĩkĩ cioyaga, nĩkĩ irĩaga, haha tanyitĩrĩria wega. Wete mũkristiano rĩ, he hĩndĩ ĩkinyaga ũgekorwo hana ta a street Christian. Nĩkĩo rerwo atĩrĩrĩ, no nginya ũngĩkorwo he kaũndũ ũreka kwa Ngai,
guthoma wega na githungu. You must have an active part to pray in the body of Christ. No nginya ungikorwo wina kaundu ureka kwa Ngai. Ya mwisho urerwa atiriri, endure until the end. Umireria nginya mwisho. Umireria nginya mwisho. Thiini wa ibuku riu twathoma ria Hibirania 12 iyo twamita iri guiding verse, ndathie summarizete mabuku macio meri twathoma. Riratwira ati tondu ucio ri kuona ati nituhetwo uthamaki uria utangihota guthingithika, nitugiei na ngatho. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ndienda wambe wiyuria atiriri, abo huthira example na giti kiu uikarire. Giti kiu korwo uikarire waigua takingienyuka kana takingikuguithia, mahinda maria uikarite ni unginogete muno ni gwi support na guikara already ati kingierereka mwena uyu ni gukorwo ndi seti ndi cokie na ihenya. No riu uikarire waigua ni kiega na gitingienyeka, uraigua uri kuo muno. Niho ndirenda gukwira atiriri, nake Ngai agatwira atiriri, hari uthamaki uria ekirite thiini witu ndwenyenyekaga na ndungienyenyio niki kana ki. Maundu macio mothe turathie tucemanitie namo tou no turuhuho, ni ihuhokanio na iguka na itutige. Mwathani arogocwo. Tawiyurie ni huho cigana, literally huho ici cia barabara ciana kuhituka, no gacoka ukaigua ati ni cia mbura nyumba na kuu, kana ni cia mamora miti, kana ni cieka maria mangi, no we itina kuhutia. Noguo urendwo umenye ati uria Ngai ekirite, kiria Ngai ekirite thiini waku, ona kungiuka ki kana ki gitingienyeka. Mwathani arogocwo. Haha ni hagututeithia atiriri tumenye kiugo giki, kana tutige guikarata muhonoku mwihia. Muhonoku mwihia handu ha mwihia muhonoku. Wanyita wega ukaigua ati ni muhonoku mwihia, handu hokorwo uri mwihia muhonoku. Riria watuika mwihia muhonoku ni waingira na no atiga maria mena thutha. Ona shaitani ageria gukuririkania ati waneka, ukamwira kuu ni ndoimire, riu ndi wa Jesu wakeoma. Mwathani arogocwo. Turugamei na iguru. Ni haku na ni hakwa ndiyurie, ihinda riu riothe rithirite ri, ni mariku mahihinyite, ni mariku njamanitie namo makanjagithia. Itia hinya kuma kuri muheani. Ukuoya sekondi
15 wire Ngai ndahoya hinya mweru nigetha ndige kuhotwo ringi tondu ni ngwenda kuhotana. Kwina hinya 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 munene thakame-ini ya Jesu Kristo. Kwina hinya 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 munene thakame-ini ya Jesu. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũmenyithia atĩ mbara no nginya tũcemanie nacio, huhũkanio itiganĩte no nginya tũcemanie nacio, no rĩrĩ Mwathani tũkũũmĩrĩria nĩ tondũ nĩ tũĩ kũrĩ na gĩkeno kĩrĩa Ngai ũtũigĩire, na rĩrĩa Mwathani Ngai twerĩgĩrĩra gĩkeno kĩu gĩtuĩke gĩa gũkinyanĩra, nĩ tũĩ nake Shaitani nĩ tanagĩria nigetha gĩkeno kĩu gĩtikanakinyanĩre thĩinĩ witũ, no ĩndĩ Ngai nĩ watũmenyithia ithuĩ tũrĩ a ũthamaki ũrĩa ũtangĩenyenyeka, ona huho ingĩingĩha atĩa, ona Shaitani erutanĩria atĩa, ithuĩ tũtingĩenyenyeka, ithuĩ tũrĩ a ũthamaki wa kũhotana. Mwathani ũrogocwo na ũroneneha. Tacũthĩrĩria ngoro cia ndungata ciaku Ngai, imwe Mwathani nĩ ciguĩte ta ihotererekete, ta ihinyĩrĩrĩkĩte, ona ikona ta igũthira, no ĩndĩ tondũ wa kiugo gĩaku Mwathani ndũreka matuĩke a kũhoteka, ndũreka matuĩke a gũthingithĩka. Baba nĩ ũkũmahanda wega na nĩ mekũhotana, gũtiramakania mbara ĩhuana atĩa, yũkĩte kuma kũrĩ arĩa mendaine, kana yũkĩte kũrĩ ciana ciao, yũkĩte kũrĩ arĩa mamandĩkĩte. Mwathani mbara ti itũ, ũratũmenyithia we nĩwe ũmũtũrũĩrĩri. Oerera rĩu Ngai, oerera rĩu Mwathani, nĩ twerekereria na kũrĩ we, na twamũkĩra ũhotani ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Mwathani. Ithuĩ Mwathani nĩ ithuorera atĩ nĩ tũtuĩkĩte makĩria ya atoria, nĩ twegwatĩra ũhotani ũcio, nĩ twawĩgwatĩra rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Reke athiĩ na mbere na gũtherema, reke athiĩ na mbere na kuonekana, reke athiĩ na mbere na gũkenga Ngai, wĩonekithanie nĩ tondũ ũrĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani ũngĩtĩkĩra tũnua twitũ tũiyũrwo nĩ rwĩmbo rwa ũgooci, tũkĩgana mawĩko maku ũrĩa Mwathani Ngai mema magegania, ũrĩa Jesu ũgũkorwo ũtũhatũrĩte, ũrĩa ũgũthiĩ ũtũhatũrĩte Mwathani, na ũhotani ũrĩa ũgũthiĩ ũtũrekereirie. Nĩ twerekereria na kũrĩ we Mwathani, tũtungatĩre, twĩke maũndũ mega ona ma ũtugi, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Ngai aromũrathima. Tũcoketie ngatho mũhunjia witũ wa mũthenya ũmũthĩ nĩ ciugo icio warĩkia gũtũhe. Ngai wa muoyo arokongerera ingĩ nyingĩ cia kũheaga ciana ciake. Mahinda maya nĩ ma kũrehe iheo iria tũrehire nyũmba-inĩ ya Ngai, tũteithio nĩ deacons na nĩtũgũtongorio nĩ Elder Feliciana Karengethi. Sorry, tuma na presentation ya Kevin. Kevin, can do your presentation. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Agocwo Ngai andũ a kanitha. Hamarĩtwo nĩ Kevin Mbũrũ, ndĩ mũhonoku, Kristo nĩ mũhonokia ngoro yakwa.
nĩ ngenagĩra Ngai nĩ kũhonokia nĩ ũndũ kũrĩa Ngai andutĩte itombo-inĩ cia nduma cia mĩrimũ na ngakenera Ngai na hau nginyĩte andũ a Ngai teke tũtigũthaka na Ngai arabatara rũhiũ rũtuhu nĩguo rũnore ndabataraga rũhiũ rũgĩ tondũ niĩ nĩ kũnora ndanorirwo na tiga nĩ tha cia Ngai niĩ ndingĩrĩ haha Ngai nĩ ahire rwĩmbo rwerũ na nĩruo go represent na nĩ njũĩ nĩ mũkũrathimwo na ndĩ o mũrutwo bado. Sawa. Rwĩmbo rũu nĩ lyrics ya rwĩmbo rũu. Rĩu nĩ ngwendaga kũruta video ya rwĩmbo rũu. Koguo nĩ requestaga Ngai o kĩrĩa Ngai agũteithĩtie nakĩo. No ni support hote kũruta video na ndĩ na nyĩmbo ingĩ ithatũ itathiĩte studio. Na kĩrĩa ũkũruta Ngai nĩ njũĩ nĩ agũkũrathima. Ti kana ngwĩta Peterson kana ngwĩta Ashas.
na kitu kingine haufananishwi na kitu kingine haufananishwi na kitu kingine. Bwana asifiwe. Rekei tuhoe. Ngai witũ mwega na mũtugi twĩ haha ithuĩ ta ndungata ciaku Ngai, iria Ngai witũ mwega mahinda maya tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa magegania marĩa twĩkĩire kuma rĩrĩa tũkire thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ Baba. Nĩ tũhũnĩtio na kiugo gĩaku kĩ muoyo, nĩ tũinĩirwo nyĩmbo cia gwĩkĩra ngoro citũ hinya Mũrungu mwene hinya wothe, na nĩkĩo twĩna ũndũ wa gũgũcokeria ngatho na kuga nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai. Ihinda rĩrĩ narĩo Ngai witũ mwega nĩ twacoka thĩinĩ wa mĩhuko-inĩ itũ, twaruta indo imwe citũ Ngai witũ mwega ũtũhete nĩgetha tũrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai, na nĩgetha tũrute Ngai witũ mwega, na nĩgetha kanitha waku ũtũre wĩhandĩte Ngai witũ mwega. Twacirekereria na kũrwe twakũhoya twĩnyihĩtie ithuĩ ta ndungata ciaku, wĩtĩkĩre gũciamũkĩra na gũcirathima, na nĩgetha hothe harĩa irĩthiĩ Baba irute o wĩra ũrĩa tu wa kũgocithia rĩĩtwa rĩaku Mũrungu mwene hinya wothe. Na ũcio nĩ mũhothi wa kawaida Ngai witũ mwega ũrĩa tũkaga naguo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku Ngai, ũrĩa ũikaraga ũgĩtũririkanagia mahinda mothe Baba tũtikanetĩkĩre gũka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku moko matheri. Gĩtũmi nĩ tondũ nĩ ũtũtugaga na indo nyingĩ Ngai witũ mwega na mũigua tha. Iria ingĩ Ngai witũ mwega nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai witũ mwega, kĩrĩa Ngai witũ mwega ũhete andũ aku Ngai witũ mwega kũrĩa matũmĩte nĩgetha magacaria na makona umithio Mũrungu mwene hinya wothe. Na rĩu kũu guothe nakuo ũkamahe Mũrungu nĩ tondũ ũrĩ Ngai wa tha, na nokĩo ndungata ciaku Ngai witũ mwega ciacokora rĩngĩ rĩa kerĩ Ngai witũ mwega ciaruta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩgetha Ngai witũ mwega onacio ithiĩ ikarute wĩra waku Ngai. Amaitũ Ngai witũ mwega twacirehe na kũrwe tũtanyĩte Ngai witũ mwega nĩ ũndũ wa ũndũ mũna na ũrĩa ũngĩ Ngai witũ mwega. Ngai witũ mwega ihoya rĩothe tũngĩkorwo tũkũhoete kũhĩtũkĩra indo icio twarehe Ngai, ĩtĩkĩra gũtũigua Mũrungu mwene hinya wothe, na nĩgetha onacio Ngai witũ mwega ituĩke ndathime nĩwe Ngai, nakĩo kĩrĩa tũkũhoete nĩ ũndũ wacio kũhĩtũkĩra cio Ngai ituĩke Ngai witũ mwega cia gũtũkinyĩra. Ciothe twacirehe na twacineana moko-inĩ maku na ngoro theru o wega-inĩ waku no tugu wa Mũrũguo Jesu Kristo mwathani witũ. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ũraikara na ithuĩ hingo ciothe. Amen. Point of correction, mũndũ kwenda gũsupport Kevin ya kũrũgama harĩa nja atuĩke wa gũsupportwo. Niĩ mũtongoria ũmũthĩ marĩtwa nĩ Njeri wa Mwai na nĩ honokete. Ngai aramũririkana na amũhe wiki njega. Rwĩmbo rwa gũcokia buku Back to the First Tree tũkũina rwĩmbo 207 ici njerũ. Technician, twĩkĩre rwĩmbo. Jesu we mwene nĩoigire ihinda rĩu nĩ ikinyu, mwĩrirei na mwĩtĩkie ũhoro mwega wa muoyo, ngomanĩrwo tũtirĩthire norĩa warĩho nĩ nawe warĩhirwo nĩ Jesu mũtharaba-inĩ Kaivali, mũndũ ndakona kĩgwatio tondũ ũhoro nĩ mwandĩke atĩ no nginya twĩrire nĩgetha twoherwo mehia, ngomanĩrwo tũtirĩthire na rĩa warĩ
Ayubu agerio nĩ Shaitani na mĩrimũ na mĩnyamaro, ona indo ciake cianinwo, ndaigana kũrumanga. Tũine ngoma nĩerwo tũtire thire, na ũrĩa warĩ ho nĩ ndaũĩ, warĩirwo nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ Kalvari. Thirĩ wakwa nĩ warĩirwo nĩ Jesũ wakwa mũtĩ-inĩ, ningĩ ariũka na mbata, ngĩgĩa na kĩrĩgĩrĩ. Tũine ngoma nĩerwo tũtire thire, na ũrĩa warĩ ho nĩ ndaũĩ, warĩirwo nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ Kalvari. Ngoma nĩerwo tũtire thire, na ũrĩa